Mathaa-inĩ ma kĩroko nĩguo kigeranio gĩa KCPE kĩambĩrĩirie kunyagio kuma ceceni-inĩ cia kaunti nginyagia mathukuru-inĩ matiganĩte, arutwo makĩharĩria na njĩra nene nĩguo kwambĩrĩria kigeranio gĩkĩ. Mahoya na nyĩmbo ciarũmĩrĩra kũrĩa nginyagia Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i atongoririe arutwo a thukuru wa mũthingi wa Gilgil na mahoya mbere ya mambĩrĩirie kigeranio gĩkĩ. Na watongoria angĩ matongoretio ni Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha, Mũrũnaĩ wa ũkinyanĩria Joe Mucheru, Minister wa ũkui James Macharia na Minister wa ũgendi Najib Balala mekunyabaraga mĩhang'o ya kigeranio icigo-inĩ itiganĩte na matinatigwo na thutha harĩ kũheana ndũmĩrĩri kũrĩ arutwo aya. Let your children do the exam in peace. Please allow your children to do the exam in peace. Actually, everybody's been here, a lot of energy, a lot of excitement. So we've opened, we've seen that there's been normal practice, everything is going on well. Do not be worried or intimidated by anything, just be happy. We are here to assure you. There are some racks there and so on. They clean up, open the windows. Nako thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gilgil kũrĩa Minister Matiang'i gũthũrimaga mĩhang'o ĩno nĩ athire arutwo gũthamĩrio kĩrathi-inĩ kĩngĩ thutha wa kĩrathi kĩrĩa megwĩkagĩra kĩgerio gũkorwo kĩrĩ na marima mabati nĩ ũndũ ciana ingĩurĩirwo. Gũkĩrĩ ũguo icigo-inĩ ingĩ ta Baringo nĩ igũmĩirwo nĩ mĩhĩnga ĩtiganĩte ta gũcererwo gwa kigerio gũkũ arutwo angĩ magĩkĩra kigeranio gĩkĩ mathibitarĩ-inĩ na njera-inĩ. They started the exams today, a girl and a boy. The girl delivered at night, but she is stable enough to sit exams. We have had a boy for the past 1 week. The boy had burns in both hands, about 6% burns. He has been with us in the hospital for the past 5 days. Kigeranio gĩkĩ kĩrĩa kĩambĩrĩirio mũthĩ gĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩa thikũ 3. Mũthenya wa rũciũ arutwo aya magĩtanywo gũikarĩra mathomo ma science, gĩthwaĩri ũndũ ũmwe na insha. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Gĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.